Kĩambĩrĩria kĩa mwaka mũhĩtũku wa 2020 nĩrĩo ndaraca ĩrĩa yarĩ haha yagũire, na kuma hĩndĩ ĩyo aikari aya makoretwo makĩgiĩka nĩ ũrĩa mangĩka kuma mwena ũmwe gũthiĩ ũrĩa ũngĩ. Tondũ tũkinya harĩa rũgongo tũkagwa, ũkĩrũgia harĩa kono muona ũrĩa ndingĩrũgĩra hau muone ũrĩa ĩthiĩ ĩkĩinainaga, ona nĩ Ngai ũtũteithagia tũgakinya iria ũguo tũitaga iria nuthu tũgatwaraga nuthu ĩrĩa ĩngĩ, iria rĩrĩa rĩngĩ rĩitĩkĩire haha, na tũkĩrĩa arĩhi a igoti tũgakĩũria nĩkĩĩ twariganĩire. Ĩno nĩwe tũconnectaga gũthiĩ Kwale kũrĩa tũrutagĩra wĩra, na sector ta ĩno ya anake aya anini ũrona haha rĩ, arĩa aingĩ mathiaga Kwale, arĩa angĩ nĩ a nduthi, na no nginya ũcio wa Kwale atwarwo nĩ nduthi na tũgĩre o ndaraca-inĩ ĩno. Rĩu nĩ tũgĩkoragwo na thĩna tondũ ona mũgũri mũikari wa ta haha angĩenda mahiga no athiũrũrũkire o kũndũ ta kũrĩa gwĩtagwo Shaka acoke areherwo mahiga o haha, na nĩ less than a kilometer kuma haha harĩa tũhũragĩra mahiga. Maugĩte thengia wa moritũ marĩa maragerera ũkuui-inĩ wa mĩrigo na ũkinyanĩria-inĩ, ona ũgitĩri nĩ ũhagũkĩte na njĩra nene kuma ndaraca ĩyo ya momoka. Thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo nĩ atĩ mũndũ agĩũka kĩroko nĩ aceragĩrwo makĩria, agacoka ningĩ wĩna mũrigo ndũngĩhota gũkua mũrigo wega, harabu gwatuka gũkoretwo na mĩkora haha ũtukũ, rĩu nĩ gũkoragwo na ũgwati haha gataraca-inĩ gaka kanini, koguo no twende thirikari ũgwati ũcio wothe twehererie itũra. Rĩu marenda makĩrwo ndaraca njega, kuona ndaraca ya Mĩgogo ĩrĩa yakirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ ndĩkoretwo ĩkĩmateithia mũno, makĩongerera atĩ moritũ mahota kuongerereka hĩndĩ ya kĩmera kĩa mbura. Nĩ matukũ maingĩ mathiru, nĩ mwaka ta ũmwe mũthiru, na twageria kũria ũhoro wa ndaraca ĩno twĩragwo anga nĩ gavana ũkwenda gwaka ndaraca, makauga ningĩ anga nĩ kera. Rĩu ithuĩ tũkarĩa thĩna na tũgĩakĩrwo kamũgogo harĩa nĩ mwaka ona ũrĩa kahana, nĩ handũ ũgwati mũno tondũ ona niĩ ona ndanagwa na mũthii hau. Tũkahĩtũkĩraga o njĩra ya marũa, kilomita nĩ nyingĩ, kwoguo tũrĩhaga goro, kwoguo tũngĩũria tũteithĩrĩrio tũtige kũnoga mũno. Ningĩ wa kerĩ, indo ciumaga kũrĩa mũrĩmo ikaringa mũrĩmo ũyũ, rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo ũrĩ haha, indo icio ciũkaga ikaigwo harĩa mũrĩmo ikaringio na magũrũ. Na rĩu nĩ tũkoragwo na thĩna mũingĩ, no tũrie gavana witũ etĩkĩre gũtwakĩra ndaraca, tondũ na rĩrĩa yothe yanagwa ndĩraikara ta ũrĩa ĩikarĩte ihinda rĩrĩ. Ndaraca ĩno ĩnyitithanĩtie constitutions ithatũ, Kieni na Mathĩra na Nyĩrĩ, na no tũhoe thirikari ĩtĩkĩre gũtũteithĩrĩria twakĩrwo ndaraca. Merirĩria ma aikari aya a Kericho na matũra marĩa marigicĩirie nĩ atĩ o makorwo makĩhota kuma mũkĩra ũyũ magakĩra mwena ũrĩa ũngĩ mĩoyo yao ĩtarĩ ũgwati-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Kericho kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Monene.